Maria tukuhariirie inoro hwaini. We will stay put until that money checks into the accounts of our members. And not just the 2.7 billion. No. We also want 7.9 billion. Mihango ya mathomo university ni cia muingi gutharario ni mugomo wa arutani thiko ya keri kirumaniririo. No angikorwo fiu ni urenda guteithia andu aku. Ufatie kumiriria. Ufatie guthie kuri executive wethe miradi ku. MCA wa ward ya Githurai Dionysius Mwangi gutariria gitumi gia kwenda gutiga wira. Movement ya andu kuma miaka 15 na miaka eno iri umwe na nuthu muthiru. Riu guku andu ni mathirite fiu magathama Nairobi. A good number ya Kenyans ni macenjetie mwiciriria wao wa kuhura biashara. Ndiwiciria ici hena biashara one mwiradio thaici biashara offline. Ojoria Nairobi gukaya ni wojoria gucoka thi. Na Jimmy Wanjigi kwanirira kuhuranira giturwa gia president na kiama gia Safina. Ni mwihoko wakwa ati withayo na muthenya waku no atinda na njirere yagireire na wainekireria mihango yaku ya muthenya na riu na ithuĩ twi haha tukumenyithie na njira ndaya maria mahanikite kuma tuco tuothe twa bururi. Ni njitagwo Harun Njoroge wa Maina nake mumemerekia witu na njira ya ciiko etagwo Stanley Kinyanjui. Tukiambiriria mihango ya githomo university-ini nyingi guku bururi-ini ithiite na mbere gutharara kumana na mugomo wa arutani aria mehitite matigucoka wira-ini kinyagia riria thirikari ikamariha mathire mao kana mathire maria iri namo ma mbeca iria thirikari iriga kuga ni yarekereria na itire ciaki ciramakinyira. Riu arutwo matigitwo matari na wiki tiga kuhunduka na mucie mwihoko uri ati miena yeri ni kuona kihonia na mathomo macokererie o ta mutugo Gitonga wa Wambui niwe wina uhoro uyu makiria. Thiko ya kere ya mugomo wa arutani a university guku bururi-ini irathi itigitwire iferi arutwo magetigwo matare na wiki tiga kuhunduka na mucie guku angi magiotario wa na ngikuriunga cieni-ini cia thukuru. Ithithi cia arutwo nicio icorete mbica ya uritu wa mugomo uyu makiuga kihonia kia naihenya kiaga kuoneka cioneki ciao cia kuhukia ukia kwao mucie kwetukira githomo ciao ta gucarikio na oho mage kunyotorwo nyota wao wa githomo. Tumeingia shule juzi but sasa strike ndio inatu affect, yani kama wanataka kuzima dream yetu mapema mara tuanza kusoma. Classes zilifaa kwanza last week but kulikuwa ni process za orientation, so this week ndo tulikuwa tunataka tusettle vizuri na masomo, but unfortunately napata mzazi amenilipia school fees but nikikuja class I'm not getting the education that I'm supposed to be taught. Mwena-ini wao arutani manyitiriire ati ona wendo wa guthomithia arutwo ugitherukaga ngoro-ini ciao matingihota gukinyaniria gibarua giki marenda theri. Turia arutwo thirikari ingiaga kwario mothe na rucio mainuke weekend kuma mande tutikwenda gukona murutwo oikarete guku tondu ona ni risk murutwo guko university na darathoma. We don't enjoy putting our students in the situation they are in right now, but unfortunately that's where we find ourselves. The blame is not on the lecturers. The blame is squarely on those who are making financial decisions in this country. Ona thengia wa thirikari kuga ni yarekereirie ciringi bilioni 2.5 kuri arutani. Mwini wao maugite matire marona ona ndururu o yothe bengi-ini ciao na ona ciaingira matiracoka thukuru nginyagia thirikari irihe thirio cio ngi wa ciringi bilioni 7.9 na oho maiguithanirie ngirimiti ya mwaka wa 2025 nginyagia 2029. Minus these three things, anyone who says he has promised, he has written letters, go ahead, keep writing letters. We will wait until the money reaches our members' pockets before we budge. Wagweterera ni kana thirikari ni kuriha arutani a mbeca
kuona birioni 2.5 iria thirikari yugite ni irekereirie arutani maugite ni ta itata ria mairia-ini ukiringithania na thiri uria marendo nino. Handũ-inĩ ha Inooro TV gĩtagwo Gĩtonga oa boy. Nĩ ngatho Gĩtonga tukiuma cia gĩthomo tũthiĩ cia ũteti kũrĩa thutha wa MCA wa wodi ya Gĩthũrai Mwangi wa Waithĩra kwandĩka marũa ma gũtiga wĩra agĩtetia kwagagio nĩ ũtongoria wa thirikari ya kaunti ya Nairobi. Ũmũthĩ nĩ ekĩrĩte mũkonde ndeto ĩno. Mwangi augĩte marũa make kũrĩ karani wa mbunge ya kaunti ya Nairobi metereire gũkindĩrwo nĩ speaker wa kaunti ĩno ta ũrĩa Joseph Geshimo ũrĩa matinda nake aratarĩria. Aya mahota gukorwo ari makinya maria gakinyukia tariki 1 mweri wa 11 angikorwo ihoya riake nĩ rĩgwĩtĩkĩrĩka. Mwangi wa Waithĩra nĩ ekĩrĩte mũkonde nĩ atuĩte itua rĩa gũtiga wĩra agĩkindĩra marĩa mothe akuruhanĩtie marũa-inĩ make. Ndio ndo andũ a Gĩthũrai manjĩkĩte ona ndio ndo atĩnjĩkĩtwo mũru kana ũtarĩ mwega ikuhĩtithia kũrĩa hĩtĩirio nĩ kwaga kũhingia ciĩranĩro iria twerĩire andũ a Gĩthũrai. Ni andũ a Gĩthũrai magĩthura to mathurire tarĩ kĩndũ gũtirĩ mbeca ndarutire mathurire nĩgetha ndĩmahe services maũthurire nĩgetha ndĩmateithie na ũmũthĩ ũyũ kũngĩgakinya handũ andũ a Gĩthũrai manjĩre kaĩ twagũthurire wĩkoma nĩ ngaigua ndĩ very disappointed na nĩkĩo ndĩroya ikinya rĩu rĩa kuga atĩrĩrĩ okorwo ndigwĩkĩrwo nĩ ngũresign. Kũringana na MCA ũyũ ũrĩa nĩ rita rĩa mbere gũcagũrwo Gĩthũrai arũgamĩrĩire MCA angĩ a Nairobi arĩa maranyamario nĩ thirikari ya kaunti na nĩkĩo atuĩte itua gũtuĩka kayũ kao. Na rĩu ĩngĩkorwo atĩ ndĩrathiĩ kũruta wĩra ndauga ndĩrenda gũthondekerwo bara ĩno ngero nĩ yathondeketwo hĩndĩ ĩyo ĩngĩ hĩndĩ arĩa angĩ marĩ itĩ-inĩ bara ĩyo nĩ yathondeketwo na ĩkĩrĩhwo ngona nginya rekondi ngona nĩ ma nĩ ndĩhe niĩ ndathiĩ ground tondũ wa ground nĩ thiũrũkaga kũu magũrũ tondũ wa ndikĩrĩ na ngari rĩ ngathi ngakora nginya andũ acio bara ĩyo tarĩu bara ya Shiro Road kwaura ciana cithiaga cukuru nĩ ũrĩa kwa ihana andũ acio matũraga na maithori ucoke ukore maratathi-inĩ atĩ nĩ yathondekirwo hĩndĩ ya regime ĩyo ĩngĩ na ĩkĩrĩhwo ũkwaga kũrakara nĩkĩ. Aikaria wodi yake nĩ mamũnyitĩte mbaru makiuga akoretwo mũhari wa mbere kũrũĩra tabarĩra citiganĩte ona gũtuĩka maumaga ona gũtũngio ciĩranĩro citakinyanagĩra. Atũrĩte ndete gũteithia andũ taniĩ tene ndarĩ mũnyui wa njohi niĩ ndanyuaga tiga kũnyona na kĩremba nĩ ndanyuaga andutire na gũkũ ũguo majengo akĩnjarĩria inaitangwo sijui counseling akĩnjĩka counseling akijira na kaba kwa Ngai na nema ningiona kaba kwa Ngai akinyigeria mwana wakwa first born cukuru na form 2 guku Gĩthũrai secondary ni undu makitie muno tondu akwa ni basari tukaga haha ngirao gutire ati murata asa twaraga raini tukoya basari nginya hari ire thirira kiwanja ta giki ngirora tuturite twiriirwo ru ni miaka 3 okaga twiro thiftari itu iha ndire ndawa ona ndawa cia mutwe ndungiona farasito nĩ ici nĩ mahiga gũtirĩ kĩndũ na tũteithagio tigo MC okaga ita tũmara mũtũnini. Ona gũkĩrĩ ũguo kũrĩ na angĩ maugĩte rĩrĩ ti ihinda rĩa gũtiga wĩra kuona no mĩaka ĩrĩ ĩtigarĩte mbere ya gĩthurano kĩnene. Frustrations itiagaga kuma tene twaliona frustrations na ũngĩaga kũũmĩrĩria ndũngĩaga gũteithia andũ aku aidha wĩra waku nĩ mũritũ gũkũkĩra we mwenyewe nginya rĩrĩa MCA akaheo powers na akaheo mandate na kitika MCA budget yake igatuika constituted ikiro katiba-inĩ ati MCA no ahote kwĩrũgamĩrĩra na arutire wĩra wake andũ ground no gũgĩtĩkĩ gĩgakorwo kĩna ũteithio no thaa ici tũtikehenie. Waithĩra ũrĩa oĩkaine nĩ aikari a Gĩthũrai gĩa 44 angĩkorwo marũa make nĩ megwĩtĩkĩrwo nĩ speaker wa bunge ya Nairobi magũtiga wĩra egũkorwo MCA wa kana guothe bũrũri-inĩ gũkorwo agĩtiga wĩra arĩ wabici-inĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ gatagatĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi nĩ njĩtagwo Geshimo Joseph. Thegio Geshimo nĩ riboti yo rĩu tũkiuma Gĩthũrai tũthiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Turkana tuone naguo ũitangi wa mbeca ũrĩa kũhana kũrĩa thirikari ya kaunti ya Turkana ĩhũthĩrĩte ciringi mirioni 120 gwaka mũthingi wa nyũmba ya gavana. Rĩrĩ commission ya mĩcara gũkũ bũrũri-inĩ yugĩte atĩ nyũmba ya gavana kuma thĩ kinyagia igũrũ yagĩrĩire gwakwo na ciringi mirioni 45 cika. Arĩ mbere ya kamĩtĩ ya gũthũrima mahũthĩro ma kaunti bunge-inĩ ya Senate, gavana wa kaunti ya Turkana Jeremiah Lomuruka
Muigai eritwo ati munyafarire wa kigina kaunti-ini no ni wa uitangi mutheri hatari umithio urakinyira aikari a kaunti ino. Wa kumakania ni ati ica-ini ikuhi Turukana ni imwe ya kaunti iria cikoretwo cikirwo ni irabatara kuongererwo kigina niguo mihango ya uthii wa nambere ihote kuhanyukio. No uthurimi hindi ciothe wa Senate, riboti ya muthurimi wa mathabu ma muingi na murugamiriri wa bajeti yonanagia mathenya maingi ma uitangi wa igai ria kaunti ino. So what would be the total cost to completion? 740 has already been paid? This is what has been paid during the previous, but currently... No, we want to get the total cost. What is the total cost? Because we are suspecting it's approaching 1 billion. The SRC and Ministry of Public Works have said the maximum a governor's house should cost is 45 million. So these are like 60 houses or six governors' mansionette that should be built with 220 million plus. So, Chair, from my observation, this was just money that was eaten. Ilikulwa, like the mzee who said in Eldoret that this one ilikulwa too. So, Chair, I request, because we don't want to waste much of the time, it's just the EACC to arrest these people. They have stolen. This money was just stolen. I don't know whether at this point we should be re-auditing this matter. At this point, we should just be giving directions that this is a clear illegality, and these gentlemen can go and explain these matters at Integrity Center in the presence of investigators. Tukiuma Turukana tuhunduke mwena wa Nairobi kuria kuri na mukayo munene wa onjoria guku bururi-ini kumana na thogora wa iguru wa gutabania biashara gukirikana biashara nyingi itirarehe baita kurumirira kwambatira gwa thogora wa muturire uria utumite aingi mahatirike kimuhuko. Aria mendagia indo itiganite mucii munene wa Nairobi marauga ni ta muigana wa andu aria marokaga kuo o muthenya manyihanyihite amu titetene uria wakoraga aguri maihurite matukaini makigura. No niki kiraria kingi? Njenga wa Wambui ni acerete kuo na ena riboti ino. Thaa thita muthenya wa keri mucii munene wa Nairobi turathiururuka tucocoro tutiganite netekia kanorege miene imwe waya gwiciria ni kiumia kiroko muthenya uria ti andu othe marokaga wira amu gukoragwo na andu o anini. Undu uria ukoretwo ugitumura ciuria andu mathiete ku Nairobi. Urathi ukona okoni ta kiroko gwako kuhana tari sadi na tene gurakoragwo urarigagwo andu kamatakomaga tondu urakoraga andu ingi ni movement guku marathi me busy no rutha ici gutire busy. Thaa thita irorete haha kurari andu ingi flow ya andu ona ndungirondire mundu rai mbere yaku riu tarora kuhana riu ndungihota urona mundu kongo kamwe karia kagege kuria. No hihi kuringana nao marona kariki kirathie na mbere ni economy marauga ni nditu muno angi makapriva gutwara indo cia maofici nyumba-ini ciao ni gukorwo gutire na circulation ya mbeca. Thengia wa gukorwo thogora wa gutabania thuguri o yothe wina moritu kiondorita ni wagi wa aguri. Onjoria guku marauga mikire ya maundu ni cenjetie na gicunji kinene kia a Kenya thiku turi maragura indo kuhitukira nenda. Umwe wa maundu maria macungiriirie kwage muhatikano wa andu ta tene no ti kuga ati matirendia ona gwikuritu. Moi Avenue turacemania na John Karuka uria ni mwendia wa thimu na arauga thutha wa COVID-19 mwaka wa 2020 migurire ya a Kenya na mitabanirie ya thuguri ni acenjirie na gikiro kinene. Macenjetie mwiciriria wao wa kuhura biashara ni wiciriria ici hena biashara one mweradio tha ici biashara offline. Urakora andu ingi urahingura kambuni njeru you must consider gukorwo visibly online tondu kuu nikuo customer tha ici mari na andu ni manogetio ni ndeto cia gutinda magikathia ati guka tauni jamu-ini take kuona gicunji kinene kia aguri yake maumaga nenda cio kinyaniria ni undu ucungiriria thondeke handu ha kuiga kamera
kugathikwo matawa ma kiriu na akandika andu akwanirira mithemba itiganite ya thimu iria marendia, akiuga korwo ndacenjirie kuringana na micenjerie ya maundu kwaya gukorwo ndangiri wira taru nake aria mataingirire nenda gutabaniria thuguri kuo. Online ni koragwo guku create employment. To number 1 tarugo gwitu ni turi content creators. Huko twandikite anake wira wao ni ku record video. Hapana, sikusoma na sikufunzwa na ni vitu niliona watu wakifanya. Hiyo period ya 2020 vile hatukuwa tunaweza kwenda kazi, but lazima tungekula. So hapo ndo penye mimi nilijulia content vizuri. Nikaona hata kama hakuna any physical shop yenye mtu anaweza fanya, wanaweza nitumia products zao, wanaweza fanya content. So the biggest market na dikona broke ya online. Itemine ria kwenda kumenyekana nima muigana wa andu aria maroka Nairobi ni unyihite na kana ni uhutetie wonjoria na igoti riria thirikari ya Nairobi iragorogota. Twaranirie na Tyrus Njoroge uria ni CEC wa ungania wa magoti county ya Nairobi. No kuringana nake andu Nairobi ona ni kuongerereka marongerereka na nikio nyumba no gwakwa irakwo. Nairobi orosini ni gukaga andu kuma andu milioni 2 na disejetie ona kuri ugu uria gwikite ni ati korwo gutire na maundu maya ma online taringi niguo andu magikukaga maringi makiria undu other ona tiga online tu kwina delivery nyingi muno ginya cia matatu. Warauga thengia wa gukorwo gutabania thuguri o yothe Nairobi kwina morito maguo kumana na morito matiganite makwambatira kwa thogora wa muturire. Kwina biashara ireka wega na oho kwina marathi na mbere na kuhingura biashara njeru, undu uria ucungiriirie igoti county ya Nairobi riongerereke kuma ciringi bilioni 12.8 mwaka wa kigina wa 2023 na mwaka wa 2024 o nginyagia bilioni 13.8 mwaka wa kigina wa 2024 na mwaka wa 2025. No ngirora register itu ya biashara iria andu moere marua no irakura. Thengia wa gukorwo mikire ya maundu thuguri itiganite ni cenjetie na gikiro kinene kuringana na county ya Nairobi. Hoka ni kiharo kia wonjoria no kwa danduka kirondanduka amukuringana na ripoti ciao cia igoti thini wa ihinda ria miaka 3 mihituku rikoretwo rikiongerereka. Ngiribotera Inooro TV kuma mucio munene wa Nairobi zitagwo Jenga Wambui. Thegio Jenga wa Wambui ni guturehera ripoti iratucorera uria maundu mahana gatagati ka muci wa Nairobi kiwonjoria gukinyiria hau tukinyite tukwamba tuikiria o hanini tu tuthie kuria ndonyo-ini tucokererie na ripoti ingi hamwe nacio ruhonge rwa githomo miaka 3 rungu rwa wathani wa President Ruto. Paul Waiganjo hihi nwe kuma taunini ya Thika guthie Matune ndagika 30 na kuingira mugunda-ini uyu turakwenderia ni mita 900 na twina special offer ino ya thogora wa 250 na no igutue gitonga riu ona thiku ciguka. Deposit ni 50, balance uri hena meri 6. Oho twina broti mwena wa Juja Farm iria turakwenderia 550 kuria Malaka Gunda Road. Twina broti cia muigana wa 50 by 100 iria turakwenderia 480 Kamakis ne milioni 1 ona kuonya huru gwa Kongo ne 200. Kwa uhoro makeria tuhurire thimu namba 0721 077 077 na utushare Jewel Complex Roysambu second floor kurigania na TRM. Ni wendete kurumbuia maundu ma njiarwa irigoka thutha-ini.
Imagine uthondekeirwo mutambo wa gutuga njorua citu irigitagira mititu itu kumana na guthukangio ni undu wa rucio rwega na nikio tuthondekete ACT iria niyo African Champion of Trees Awards iria ni nguga cia Kenya Forest Service na Blue Focus Africa Initiative ciina kategori 8 ahotani 38 na muhotani umwe ugitire mititu itu na njira nene guku Kenya ni gukehotanirwo ciringi milioni 5 iria ni cia guteithiriria hari mubango wa kuhanda miti kuri ukwenda documentary ya muhotani na iheo iria itarathukia riera wiyandikithia no urathie na mbere nginyagia tariki 30 mweri wa kenda mwaka uyu cerera www.actawards.org. All right, listen up. Colgate is on a mission. It's kind of a big thing. Colgate Herbal uses traditional nature's herbs and combines it with Colgate Science for healthy gums and strong teeth. New Colgate Herbal with Salt combines traditional nature's herbs with a pinch of salt and Colgate Science. A natural recipe for strong teeth and healthy gums. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Ruhonge rwa ukui wa nduthi ruturite mawira matanyihire milioni 1 kwa 1 guku bururi-ini. Okumariria murumo wa mbere wa nduthi waigwikire bururi-ini ethi na akuru mamenyire nirio na o mundu akigwatira icembe ria kwimathira. Ringi ni uthira wakuira handu ndarenda mundu rakua mathate nicio turiaga nicio tunyuaga. Ngumo ya jeshi cia nduthi igicoka gutambata mwaki wa githaka. Umuthi uyu enyitirire ratiri yotonga wa bururi ndukahaguke. Oguo hangigia mundu kana andu meyumirie gikundi marejeste maigua ithe turi mombaga ng'ong'o matari makinye mbei. Itanagira na Julius Kareithi wa munene o wakana mohoro-ini ma Inoro thaa 3 tugithambira iria-ini ria ukui tabarĩra-ini ya mwanya ya ng'ano cia nduthi. Urenda minyonekana ni CCTV cia guku Otake mundu wa bata hiyo useless uthio kamurehe we twi hamwe horo-ini uyu biu ndirenda ukue murigo uyu wika anjirire ni mukuru muno gwitu baba no riria ndarigire kuruta ndanire anjirire ni akunjuraga. Ni twacokereria ngatho cia mwanya ni guthie na mbere guikarania na ithwe tuthie na mbere na mohoro ma Inoro hwaini. Akioya wathani President William Ruto augire arenda guthurima ruhonge ruothe rwa githomo kuma orokia muthingi kinyagia university-ini itanya ri gutigirira maundu mothe ni magacira wira uria wakinyanirio ni kamiti ya mwanya rungu rwa ofisi yake gukinyiria githomo kana gukinyaniria githomo gia CBC kwarira mutaratara mweru wa marihi ma university o hamwe na kuhingia kiraniro gia kwandika arutani makiria ni mamwe ma maundu maria thirikari ya Kenya Kwanza ikinyanirie miaka 3 ya wathani. Wangui wa Mwangi niwe uratumurikira na kinyi ruhonge rwa githomo miaka 3 ya wathani wa President Ruto. Ndumĩrĩri-inĩ yake ya mbere thutha wa kwĩhĩtithio nĩho President William Ruto anĩrĩire itanya rĩa kũmba kamĩtĩ ya mwanya ya gũthũrima gĩthomo gĩothe bũrũri-inĩ na itanya rĩa kũgacĩrithia rũhonge rũrũ. There is a robust conversation, ladies and gentlemen, in the country on education, and in particular, the implementation of CBC curriculum. I will establish an education reform task force in the presidency which will be launched in the coming weeks. Kamĩtĩ ĩno ya andũ 42 ĩgĩtelefoni Professor Raphael Munavu yaheirwo mĩeri 6 kũruta wĩra ũyũ na mweri wa kanana mwaka wa 2023 makineana ripoti yao kuri president. Wale wote mliotoa mchango wenu wa aina mbalimbali kuchangia
katika kukamilisha ripoti hii na recommendations ama mapendekezo ambayo mmetoa. Nimewahakikishia ya kwamba mimi nitakuwa mstari wa mbele kuhakikisha ya kwamba mapendekezo yote yaliyopendekezwa tunayatimiza. Mamwe ma maundu maria riboti ino yamurikite ni ngarari iria ciarĩ igũrũ rĩa kũrĩa gĩthomo kĩa junior secondary kĩbatiĩ gũkorwo, makiuga gĩikare thukuru-inĩ cia mũthingi nginyagia grade ya 9. Ciana citũ rĩu nĩciũĩ kũrĩa irathi, tondũ mbere ĩyo matiũĩ kũrĩa marĩ. Wa kerĩ, arutani aitũ rĩu ona makorwo matithomete biũ, nĩ moĩ kĩrĩa kĩnini monete, tondũ tũrenda kuga atĩ tũiga kĩrĩa kĩnini mathomete thĩinĩ wa ndeto ĩno ya gĩthomo kĩerũ gĩa CBE. Rĩu no tuge nĩ moĩ, rĩu ũngĩmũria njĩra nĩ agũkwĩra njĩra nĩ ĩno. Gũkorwo arutwo a mbere a CBC marĩ grade ya 7 merekeire grade ya 8 mwaka wa 2024, thirikari yarĩ na mwaka ũmwe gũtigĩrĩra nĩ yaka irathi itanyihĩire 10,000 iria ciabataranagia magĩthiĩ grade ya 9. And we started doing those classrooms in October, and by February last year we had done the 16,000 classrooms, together with another 7,000 that we did in conjunction with the CDF team. So we have a total of 23,000 classrooms done in junior schools in order to transition grade 8 to grade 9. Mweri wa gatano mwaka wa 2023, thirikari ya Kenya Kwanza nĩ yarugũririe mũbango mwerũ wa marĩhi ma university ũrĩa warĩ ũhũthĩrwo nĩ arutwo arĩa maingĩraga university mwaka ũcio, na ũrĩa wacokire gũtumũra inegene na thigithigi ma university-inĩ na macũngĩrĩro ũkĩhandĩrwo cira igoti-inĩ. Pesa ya HELB irudi vile ilikuwa. Hii funding model imekuwa kitu mbaya sana. Ya pili ni kwamba ile pesa wanapaswa kutuma ya kila mwanafunzi ili apate kusomeshwa na chuo kikuu, wamekuwa wakituma takribani 40%. The current government ikarethi ecirio horo wa education from even the basic, tondu rakora nginya even the primary. Riboti ĩyo ta ũrĩa iharĩirio nĩ Wangũi wa Mwangi nĩ gũkorwo igĩgũkinyĩra wona ciehanda thaa 3 mohoro-inĩ maitũ igũkinyĩra na njĩra ĩithiranĩte wona ciehanda. Hĩndĩ ĩyo tũgĩthiĩ na mbere na ũteti rĩu kĩama gĩa Safina nĩ gĩkĩte mogarũrũku ma ũtongoria thutha wa mwambĩrĩria wakĩo wakiri Paul Muite kuneana matamu ma utongoria kuri Jimmy Wanjigi. Akioya utongoria wa kiama gĩkĩ Wanjigi nĩ anĩrĩire gũkuruhanio kana gũkahũranĩra gĩturwa gĩa president na kwanĩrĩra kũhũthĩra mweke ũcio gũcenjia wonjoria wa bũrũri. Maina wa Kĩhara auma mũcemanio-inĩ ũcio. Nĩ igongona rĩa kũrugũria rĩngĩ kĩama gĩa Safina na gũcenjia ũtongoria wakĩo na gũkĩhothio mwerũ. The register of members of the party Safina, it is moving from the Honorable Paul Muite. Thutha wa wakiri Paul Muite ũrĩa ũrarĩ mũtongoria wakĩo kũneana ũtongoria kũrĩ mũhũri biacara wĩ gatũ Jimmy Wanjigi. So wana Safina na umuuliza nini? Mushike jirani yenu, mushike brother zenu, wamama wenu Gen Z, mushike your neighbors, you shika your friends, you shika your pastors, mushike hata ile mkora ya market ya soko, hata ile madman ya soko, hata ile mwizi, umwambia hapa ndio ataokolewa. Akenyitwo mbaru na njĩra nene nĩ atongoria arĩa marehera ũtongoria-inĩ marĩ na mwĩhoko mũnene na ũtongoria wa Wanjigi, makiuga rĩu kĩama gĩkĩ kĩrĩ moko-inĩ mega na marĩ na cioneki cia gũkũria bũrũri. Take on the regime that you want to replace, take them on now. Our ideals have always been, from the word go, uchumi ambao utainua maisha ya mwananchi wa kawaida. Makionania gĩkeno kĩa ũtongoria mwerũ, ajumbe a kĩama gĩkĩ maugĩte kũrĩ na mwĩhoko mwerũ kuona nĩ gĩkuruhanĩtie mbeũ njĩthĩ a rũciaro rwa Gen Z kũhũranĩra iturwa itiganĩte harĩ ũtongoria wa bũrũri. Jimmy Wanjigi is the dope to our sinking economy. So if you don't take this sip right now, you are going to sink with the economy. Oho akĩrugũria ajenda cia kĩama gĩkĩ, Wanjigi augĩte nĩwe wĩna kĩhonia kĩa mathĩna ma bũrũri ũyũ, akiuga motungata ma ũrigiti, kũnina mathirĩ ma bũrũri marĩa mathiĩte na mbere na kwambatĩra ona thengia gũkorwo makĩrĩhwo na kũnyihanyihia gĩcunjĩ kĩa magoti kuma gĩcunjĩ gĩa 16 nginya gĩcunjĩ gĩa 5 wona athurwo ta mũtongoria wa bũrũri gĩthurano kĩnene gĩũkĩte. Madeni inaendelea tu kwenda juu.
Last year ilikuwa 10.5, sasa hii imefika 12.2. Hata tukilipa inapanda tu. Hiyo ni nini? Sisi tukiingia namna hii, serikali ya Safina, hatutalipa hiyo deni. Deni bandia hatutalipa. Makofi, makofi. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Maina wa Kĩhara. Thegio Maina nĩ riboti ona kĩo gĩthagathago nĩ gĩtumũkĩte thukuru-inĩ wa airĩtu wa St George's mũciĩ-inĩ wa Nairobi thutha wa amwe a arutwo na aciari ao kũhingĩrĩrio nja magĩcoka thukuru thutha wa mũgomo wa arutwo ũrĩa wĩrĩga. Arutwo thukuru-inĩ ũyũ maracokereria na matĩna kũrĩa a kĩrathi gĩa form 4 maracokaga mũthĩ wa kerĩ na wa gatatũ. Aciari amwe makiuga arutwo ao mahingĩrĩirio nja nĩ thirĩ wa bithi makĩendwo kũrĩha bithi yothe matanacokereria irathi. Amwe a aciari arĩa mohete thabarĩ ndaya maugĩte nĩ marĩhĩte bithi ĩrĩ yothe ĩndĩ thengia yao morĩtio kũhũndũka na mũciĩ na macokererie kiumia gĩũkĩte. Aciari aya maugĩte mũrutani mũnene nĩ aregete kwaranĩria nao na kwaga kũmahe anja ya kĩrĩa kĩracũngĩrĩria ciana ciao kũhingĩrĩrio thengia wa kũrĩha bithi ĩrĩ yothe na marenda Ministry ya Gĩthomo kũingĩrĩra na gũtuithania gĩthagathago kĩrĩa kĩgũmĩire thukuru ũyũ rĩrĩ ũtongoria wa thukuru ũyũ ũtanaranĩria na ithuĩ. Mimi nilikuja na mtoto na fea kutoka Mombasa. Nilipoambiwa turudi leo nilisema narudi Mombasa. Wakaniambia nisirudi Mombasa. Nikauze hiyo ticket. Leo nikuje hapa tutahudumiwa, watoto wataingia shule. Niliuza ticket yangu ili nipate mahali pa kulala. Hivi saa hii sina hata pesa ya kunirudisha Mombasa na mtoto pia hajaingia shule. Most of our watoto actually wote wale wako hapa ni watoto wako form 4. And if there is any issue, especially kama issue ya strike imetokea kwa shule zingine nyingi. Na issue kama hii ikitokea definitely kuna zile process zinatumika. Lakini zile shule zote nimeona ikikuja in terms of form 4 lazima kuna vitu zitafanyika considering the fact that wako form 4. First thing, hawa watoto wenye wako hapa hakuna ule anauzika kwa hiyo strike. Already wamefanya investigation yao. Hakuna mtoto ule yuko hapa anauzika kwa strike. Kwa hivyo they are not involved. So I reported yesterday with a fee balance and I was turned away. And so I decided to go and bring my daughter today. And that is what the directive was, that I go bring my daughter today having cleared. I have zero balance. I've been here the longest. We've been here yesterday at a cost. Right? We are here today at a cost. We've been told to come back on Tuesday. So the question is, why should parents feel victimized? Like we are being punished. We didn't strike. And when they talked of kids not coming back with whatever balance, I personally told my daughter, you know what, let's go home and find fee. And when we came back today, we've not been admitted. We've no audience. We understand the head teacher left. So we're asking, what is really going on? Na riboti ĩyo ta ũrĩa iharĩirio nĩ mwandĩki witũ Mwangi wa Maina nĩwe gũtũhe mweke ũngĩ wa kwamba gũikĩria o hanini tu tũgĩcokereria ikereka rĩrĩa rĩngĩ tũmũrĩke iharo. Save big this week with Citizen Duca. Get 3 liters of fresh fry cooking oil at just 916 shillings, down from 1,007. Enjoy 500 grams of prestige margarine for just 205 shillings, down from 274. And don't miss the 1 kilo yellow beans at 265 shillings, down from 298. Shop conveniently on citizenduca.com or on the View Sasa app and have everything delivered directly to you. Citizen Duca, the home of discounts. Citizen Duca, the home of discounts. Mimi nasema ugali ya lea haikuwangi complicated. Ukienda kwa duka tu, ukienda kwa supa tu, unga
Mwenzeni wait. Bei ya Lea Premium, si complicated. Kupika Lea Premium, si complicated. Unabai, unapika, unashiba. Lea Premium. Lea Premium Flour, nurturing the world. Available in a store near you. Hamaretwa makwa nĩ Hana Wango kana nyina wa Feithi kuma Mutonya. Ndatũire ndĩrirĩirie kũgũra buroti no nĩ ũndũ ũrĩa na hau thutha ndatete mbeca ngĩgeria kũigithia ngaigua guoya. Nĩ ndoire ikinya ngĩũka gũkũ gwa Top Care na makĩndarĩria mĩtaratara mĩega ya kũgũra mĩgũnda. Na rĩrĩa ndonire nĩ ehokeku rĩ ngĩmageria na kũgũra buroti ĩmwe ndore kana nĩ mekũhe title deed. Nĩ maheire title deed o ta ũrĩa twarĩkanĩire na rĩu nĩ ngũrĩte buroti 10 na title deed ciakwa ciothe nĩcio ici. Twina mugunda Juja uria turakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tukakwenderia 395,000. Tuhorere thimo 0708 000 Top Care ni muciĩ waku mwehokeku wa uigithia. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan. Iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Murega, jitagwo Wanjiro na ndi mwendia wa indo cia thoko na cia marimari. Ndamenyeire Fahari Homes guku kwa Inoro makigathiriria broti ciao cia kithioko na ngethana nao na makindwara site visits. Ndakenirio muno ni kithioko tondu budget yari ya muhuko wakwa na hakuhi na barabara. Ndagurire broti ona ndirenda nimage njogo na mboco ndendagie na wholesale. Eni, jitagwo Benson Monana, Director Fahari Homes. Na ndihaga kuririkania tuli na broti guku mwena wa kithioko na thogora ciringi 160. Broti tukoirigeire wega ciina ready title no ngenda guciona tuhure thimu namba 0704 000 111 kana tucereka Markis Naivas Building 3rd floor office number T7. Fahari Homes tu sawa. Fahari Homes me sawa. Kuhungura ni tuhungurite ngongo na ngongo. Tharaka Nithi County, Kikuyu Sub County, Meru County. Kihoto giaku nuwe haria kirathirira niho nakio kia jirani yaku kirambiriria. Macira ni mariaga mbeca even emotionally you twekaga drained. Tabarĩra-inĩ ya menya kihoto giaku uria twikite na uria tuguthie na mbere na gwika tugoka nginya hau hakunja na nigetha we ukorie ciuria iria irakugia na mama wa kiri maitu maria mohigireire muno thiini wa watho magagucokeria ciuria ici. Ndungihota kwendia kindu kia mundu akuite thiini wa tabarĩra ya menya kihoto giaku oro muthenya wa Juma na nie Kihara wa Mwangi njamba ya watho na kihoto. Kita mwere wa bore twiti mutire rei twiti Roma project ya Mumbai ni akinyanira eni oni undu ndirehita okorwo nĩ ngeka ũhiki rĩngĩ tondũ nĩndamenya nĩ ngũhika ndigeka kohiki ka AG rĩngĩ. Rĩu nĩ rũgambi rwa mathako kũrĩa thikũ ya gatandatu ya mashindano ma mahenya mathĩ mũciĩ wa Tokyo Japan. Julius Yego na ũrĩa uma mwĩhoko wa bũrũri kuongerera ngoga nĩ aremereirwo kũrĩkĩrĩria gũikia itimu kumana na nguraro. Yego aremereirwo thutha wa gũikia itimu rita rĩa mbere ũraihu wa mita 85 kũrĩa Keshon Walcott wa bũrũri wa Trinidad and Tobago akĩhota dhahabu thutha wa gũikia ũraihu wa mita 80
108 ihenya-inĩ rĩa mita 5,000 Faith Kipyegon, Beatrice Chebet na Agnes Ngetich maingĩrire final ya mũthĩ wa Jumamothi gũkũ nao Mary Moraa na Lilian Odira makĩingĩra semi-final-inĩ ya mũthenya wa rũciũ ihenya-inĩ rĩa mita 800. Mwena wa arume ihenya-inĩ rĩrĩ njorua ya Olympics Emmanuel Wanyonyi nowe ũhotire kũgata tigiti wa finals ya mũthenya wa Jumamothi gũkũ Kevin Kimtai na Nicholas Kiplangat Kebei makiremererwo gũkinyĩria rĩu bũrũri ũmathĩte ngoga mũgwanja arĩ hamwe na thahabu 4, fedha na 2 cia rũthuku. Run away from this and going Atari, 5th at the Olympics last year, and at the moment streaking away from Emmanuel Wanyonyi. Wanyonyi's digging deep here. Hoppel trying to close quickly. Atari is going to take the win. Anderson third. Wanyonyi comfortable in second, but 1:43.1 for Atari. That's na riboti ĩyo ya njorua citũ ũrĩa irathiĩ na mbere kwĩgangara kũrĩa bũrũri-inĩ wa Tokyo tũrĩa harĩirio nĩ timu itũ ya mathako nĩ gũtũtirihĩra mohoro maitũ ma Inooro hwainĩ wa ũmũthĩ no tũrĩ na kĩrĩko nawe hamwe na Stanley Kinyanjui memerekia na njĩra ya ciĩko atĩ nĩ tũgũcemania Inooro thaa itũ iria tũkũmũrĩka ya mothe na tabarĩra ya ũrĩa yahũrũkĩte wa kuria arani ukui wa Kenya na ukui wa nduthi kuria China na no tũgũkorwo na tabarĩra ya taũkĩrwo kuria tũgũkorwo tukĩmũrĩka ngirimiti ya bũrũri wa Amerika na mabũrũri ma Afrika ĩrĩa ĩtagwo AGOA ĩrĩa ĩteithagia mabũrũri maya merĩ kũhũra biacara mabũrũri ma Afrika matekũrĩhio magoti ũguo na ngirimiti ĩyo ĩrathira mweri ũyũ wa kenda kuma hau tũrore na tũrĩ Afrika nĩtũgũkorwo tũkĩmũrĩka maũndũ macio ndũgathiĩ haraya thiĩ na mbere gũkenerera tabarĩra citũ iria irarũmĩrĩra niĩ njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.